Gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV kaire kagire kunyita ugeni muno makiri yare hothe uragitwamukira ukiri muthenya wa umuthi ne kiumia tugukorwo tukimurika maundu matiganite hinda riri tunyitanagira tugakorwo tukimurika utongoria matura-ini na kana tugakorwo twina mwahoro kuma matura-ini matiganite na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiri na ndereti njitagwo Maina Kihumo atongoria ndina thiini wa studio ndina Njoroge Kururia uria ni muhuri mutongoria wa aria aingi thiini kana muhuri mucarica thiini wa county ya Kiambu na twina chairman wa kuria kanitha wa PCA AIPCA kuria Dandora Muthuriti Solomon Gasho. Karibuni sana. Thank you. Gwiciria rito ni khori nene muno gwiciria ndina hitia ni ndathio wega uthiete wega muno AIPCA no wega muno makiria ngoro kimunyita ugeni getha tuko tukeria maundu megie utongoria na muno makiria nyenda tuko tukihutia kuria matura-ini ni njiguaga bwana Gasho kinjira tukirikiriria ugathio haria gicagi ukanjia gatura getagwo atia no gatiga wageithania niguo abai mugeithia mwiroreri twabire na muheshimiwa abiana muthuri riu ngamia we niwe ndagwira okay ndakugeithia Ndakuithia muhiroreri wa Kameme TV na andu othe a Kiambu County na hasa kuria Ruiru Town Biashara Ward na ngeithie family yakwa, my wife na my children na my mom na ngeithie andu agacagi getagwo Gakoe kuria Gatundu North Githobokoni ndio wega muno mugikugaga mwambio kana mwambiririo muru no waitimu na gwicirio kiambiriirie ndukiri na thina haya tuthi hare Muthuriti Solomon. Yes, wa mbere ngeithie mwirori wa Kameme TV hwaini wa umuthi na makiria ngeithie andu aria twatinda nao kuria kanitha wa IPCA Dandora na andu othe IPCA handu hothe maruma thiini wa bururi wa Kenya kuma Mombasa nginya North Eastern. Njoke ngeithie andu agatura karia nyumite thiini wa Kipipiri mwena wa Gitambuci handu hetagwo Kiambogo ni gatura nyendete muno to ni hondereirwo niguo asante sana thengi muno makiria mugaga uthie ruguru kana itherero mucie no kwa niguo na ni wega muno makiria tuko tukimirika maundu matiganite na niguo ndaka twambe tuthererio ni muheshimiwa Njoroge iguru rigie watho mbe naguo thiini wa county ya Kiambu na ni watho mahitukitie meta MCAs na nigetha tukorwo rigi tukiria kuthathaura makiria na kumenya makiria muheshimiwa ati gicunje kia 70 murenda gikorwo githie kuri aikari ya county ya Kiambu. Yes ni kari ni no njuke ngombere nyumba thiini wa county ya Kiambu na andu ikio na ndio muikari thengi muno watho wa kwandika na mawira ni turahitukirie ithuĩ twita bunge ya Kiambu County na turahitukirie ni tondu thiini wa Kiambu County na nguhe muhano na Ruiru Biashara Ward kwina kambuni 14 na ciandikite makiria ma andu 65,000 na andu aria maikagia kura mari othe thiini wa ward yakwa ni andu 37 uguo ni kuonania mundu othe airo gukorwo wira na kwandikwo andu angi matari wira no andu acio matikoragwo me wira ni tondu makambuni ria maroyana moyaga andu matekorwa aumite ku na makorwa aumite ku andu a area iyo ku makite kambuni iyo matiteithikaga na riu nikio tukire na watho ucio ni atuteithiriria andu aitu aria matari wira thiini wa Kiambu County tambe tuhurane na ndamathi iyo nene muno muno tuyaka bara tuyikira matawa na tuyika maundu maria mangi ona ungika uguo na wikire thibitari kwi andu matari wira atiri undu uramekira wandangiona ta thirikari iraruta wira uguo ni watho mwega muno na ni ndiroria governor Mugathe His Excellency Governor wa Kiambu baba yao au saini utuike watho au saina tarucio Monday ni Tuesday gakwa makambuni-ini mau kwa HR juritie list ya rutia wira nigetha njirwo 70% makoma maumite Kiambu County na makoma maumite Ruiru. Yes thegio ni tondu wa watho ucio ukorwo mugiciria aikari account ya Kiambu na njira hano guo no rigi kuri die woni waku iguru rigie watho ucio itana kinya ni kwamba kwana ta ngutetia die na thina ucio ni MC wa kuria mwena wa Biashara Ward na nduyu niwe muhuri mucarica kuria county ya Kiambu no menye no rari mwari no wambere gukorwo akira MCs ukai tuhitukia watho uyu ni ona ta maratengera kana watho ucio we kuringana nawe waona uhana na njira uhana atia wa mbere kenjuge watho ucio ni mwega na njira imwe na njira ringi ti mwega tono njuge ni marahanyukire muno tondu ungirora ihinda riria turumire ria githurano na uri andu mararia uhoro wa ukabira kana uhoro wa karitoni kao no njuge ni marahanyukire mangirambire gweterera tondu ungirora institution ira ci Kiambu for example nyambe Joema University iria major twina KU na
Jomo Kenyatta no wage mundu qualified ungituika vice chancellor wa university yo no turute mundu Mombasa na tuika vice chancellor no wage mwalimu qualified thini wa Kiambu no turute mundu Nyanza no katuike mwalimu mwega no turute mundu Eldoret no katuike mwalimu mwega nigetha heane quality education tondu tungithie na uhoro ucio ri ni ukiuga ndu tuguthie tutambitie nginya kibururi na nikio rona nginya tungiuga ati tondu mugikuyu urathana so na mundu hara iguru no nginya akore mugikuyu handu ho ni tukorwo tugwite tukorwo na andu meko perform mundu ina knowledge no tutiruga andu Kiambu matikaheo wira ni maheo wira no hari iguru reke twikire andu qualified nigetha tuhote ku deliver oko ni ta macukuru ni mekirwo mundu ina githomo kira kiagiriire no rugathi kugira mundu ina degree imwe ati no rathi gutuika vice chancellor wa institution iteyo so reke tuheo andu competent regardless all region ira magiuma iyo no ikorwo ichega muno point of order Thegio ne ndenda gwitikia ati mutongoria witu ndaramanisha Kiambu ina andu incompetent matangihota kuruta wira ucio Kiambu county ina andu a mithemba yothe na ithuĩ tutira force wandike andũ ati okorwo ni manager urute wa Kiambu tutirauga ni wira ũrĩkũ turauga thĩinĩ wa andũ acio othe ũkwandĩka 70% makorwo ni maumĩte Kiambu uguo to nginya accountant rute kũu to nginya general manager rute kũu ruta we kũrĩa ũkũruta no at the end of the day harĩa thĩ 70% makorwo ni a Kiambu yes Teka tobetorore rege ni muragetie kana mwambite wikia ndurumeni iguru regie mawira maria mari thiini wa county ya Kiambu na utaramu uria marabatara na kana gicunji kia namba 70 hari igana no gikorwo kina utaramu wa ukorwo agikiruta wira makambuni maria me thiini wa county ya Kiambu no mahote gutire kambuni ona imwe thiini wa Kiambu irutagwo wira complicated ono muno hanini tariu barabara irakwa ira ya kuma kwa Maiko guka Ruiru andu aria maraka Chinese magiuka ma engineer makorwo one wanene turenda acia moko makorwo ni a Kiambu no ukoretwo na mutugo ati andu marauma Naikuru angi makauma Nairobi na muririkane county ciothe ni igayagirwo mbeca ni thirikari uguo andu aya moka guku gwitu maukaga kuria mbia iria ithu turagairwo na andu itu makambia na hinde mundu uria huragwo ni mutongoria akio ni ararire mbia guti na maendeleo no ni kurio irareo nginya ni andu angi na kwao ni gutumagwo mbeca uguo twenda wira witu wa gwitu Kiambu wa mbere ni andu aitu aya angi makiheo ri aitu makorwo othe me wira ni tondu ona kwao bado no ukina makambuni no mathi marute kwao yes egio guciria hau no ndimuge mukono ni magiru ni guthathaura makiria tondu riu watho ucio ungithi uguo na guthia ati andu 70% makauma Kiambu ri ni mauge casual laborers handu ha kuruta andu for example ukamaruta kundu kungiri ukarehe Kiambu na kwira andu mangiruta wira ucio manyuri ni maume Kiambu riu acio manyu hau no ndimuga mukono 100% no gukani ma professional work reke tugie na andu competent mekuhota kuruta ndigo Kiambu gutiri no reke tugie na andu mekuhota ku deliver nigetha riu okone andu casual okone ta waki wa bara ni mo andu othe airio for example okone Ruiru na rikuwa bara irako ni mo andu aria me region iyo okone gwathio Machakos na kwa andu a Machakos mo andu a Machakos nigetha mahote gukuria itura riao hau no ndimuga mukono no guo kahoro wa professions ngona hau no hadife kidogo tondu riu hau ni hekwaga ku deliver na njira yagiriire mwena wa professional twatua kwira professional Nairobi kana county ingi no tukorirwo twagite professional ucio thiini wa Kiambu tareke tumurike uhoro wigie wagi wa mawira uria kuretwo ugumeire bururi na njira nene na tukurora thiini wa county ya Kiambu ni tondu ni kumwe kwa kurira kwina thina ucio no riu ningi no ambia gutangatha hatari kuri andu aria me mawira thiini wa county ya Kiambu mataumite Kiambu kwina uhoro wigie gukorwo magite mawira mao gutire mundu reke nyambe njuge Kiambu kwina mawira maiganu gutire wagi wa mawira kiria Kiambu kuri ni wagi wa kuheana mawira ta wodi yakwa ni njiganu kwandika mundu wothe wa wodi iyo na mongerero aki no riu andika ni matiandikaga andu aku na njuge andu aria mekuona tia Kiambu matana heo chance iyo turenda riu wambagirire wa ku muci ukamuhe wira ariwe ugacoka riu ukagira uria ungi aikorwo no nginya murehe na tukwambia guthuthuria kana watho tukwambiriria aria mandikitwo kwa hinda riri kana aria mekwandikwo marierwo ne hu ni undu uria atiriri andu aria me thiini wa makambuni tha ici kwina andu makiandikitwo na ringi wakora gicunji kia namba 70 gutiri thiini wa Kiambu kana wakora aria mandikitwo kuma Kiambu ni anini aria me mawira ni kambuni icio kwa hinda riri
nĩ kuga nĩ kũbutwo moko makĩbutwo mawĩra magĩrĩirwo nĩ gũbutwo na no ngure na ũndũ ũmwe tũrahĩtũkirie budget ya Kiambu County ĩkoragwo na ĩheagwo nĩ thirikari nene 9 billion thĩinĩ wa 9 billion mĩcara ĩrĩa ĩrĩhagwo Kiambu County andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ county nĩ birioni 6 andũ acio mangĩrĩhwo na matiumĩte Kiambu matwaraga mbia icio kaunti-inĩ ciao na kaunti icio nĩ iheagwo mbia nĩ thirikari tũngĩkorwo tuĩte 70% thĩinĩ wa birioni 6 ũgũkora birioni 4 ciatigwo Kiambu rĩu tũrutaga wĩra wa kaunti wĩra mũritũ andũ marĩhage magoti no ũrarĩha magoti no mbia icio cicokaga Kiambu County that is why we want andũ othe mandĩke andũ 70% Kiambu na waga gwĩka ũguo tũtigũkũhe license January ĩno ĩroka na rĩu January nĩ kuga tũngĩtũthiĩ through andũ arĩa othe wandĩkĩte na kura twĩna mĩtambo nginya kũraikagĩria kura na kĩbandĩ gĩaku na nginya thoko ya rĩu nĩguo tũreka tarĩu nĩ tũraka thoko njerũ kũu tũkaheana thoko ĩyo slot icio na kura ũikagĩria kura koko nĩ biashara ward ũkamba ũkaheo kĩbandĩ gĩaku ũkamba ũkaheo yes thegio nĩ mweci watho ũcio nĩ mwega na ndirĩ na thĩna na Kiambu ndũĩ no kona nĩ njikara Kiambu ndũĩ no tari tobe tumurike Gesho ũhoro wa bwana Gesho ũhoro wĩgiĩ watho ta ũyũ nĩ watho mwega mũno no county ciothe cingĩambia gũkorwo cikiũka na mũbango ta ũyũ ciugeru kuma January turenda gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 gĩkorwo gĩa county ya niĩ hau no nĩho ngororete bwana Kihumo tondũ rĩu andũ a Kiambu mangiuga andũ a Kiambu tu no mekwandĩkwo Nyandarua na yuge andũ a Nyandarua tu no mekwandĩkwo Nairobi na yuge andũ arĩa maciarĩirwo Nairobi no mekwandĩkwo nĩ ũkuona rĩu nĩ gũkũgĩa na andũ mekwanjia kũhũrana rĩu wenyewe kwa wenyewe tondũ rĩu rĩ ndĩũkanga gũkora we umĩte ku ithu ona ithu agĩkũũ twanjie kũhũrana wenyewe kwa wenyewe niĩ rĩngĩ nyumĩte Nyĩrĩ ndarutĩra wĩra Kiambu no tondũ ndiciarĩirwo Kiambu rĩ na ndikagĩria kura Kiambu rĩ nĩ mũnjĩre njehere ndiĩtĩkĩra tondũ andũ mekwanjia rĩu kũhũrana wenyewe kwa wenyewe so watho ũyũ somehow nĩ ũragĩrwo nĩ kũrorwo deeply mbere yotanahĩtũkio na no njĩre governor ndakambe kũ saina ambe arore critically tondu ni watho mwega tondu ni ura create job kuri andu roko a Kiambu no uthie urehe thina kuri agikwe wenzetu wone ithuĩ ona ithuĩ twanjia kũhũrana tondu ko ndire wa Kiambu ri na njikaraga Kiambu ri na nikuo na ndivutagira kũu ri vutagira Nyandarua ni example ndirahe na ni thoko ndinayo ri ukora ko njira ni tukaiguithania na mundu uyu guka ati twana wa Kiambu okenjera ndikwenderia matharu makwa hau qualification ya mundu gukorwo wa Kiambu either uciarĩirwo Kiambu uikaraga Kiambu na tiguka ati urayukire mweri umwe wa kombora kanyumba uguo kugaga na muno guikiria kura uririkane mbeca cia thirikari igayagwo na kura uragwo population ya andu aria meku marorete census na makarora kura ciraikirio uguo ri ndukinjira ume Mombatha tariu he kambuni imwe yeruirwo na ndikumigweta ritwa haha mitambo-ini yandikite andu a kuria gwitwo Nyanza 80% ni Nyanza na ndai na ihinda iritũ mũno kwanja hĩndĩ ya gwethera Uhuru kura tondu maugire matirathurana no mbeca cioka ri ni ambere kuga maheo basarĩ barabara igithondekwo ni ambere kugera siwa igiconnectwo ni ambere nginya kumiihuria na maraihũrio na mbia cia mũingĩ na nĩ maregire nginya gũthura thirikari ĩyo no arĩa mathuranie matũra raini-inĩ rĩ matiteithĩkaga na thirikari ĩyo mathurire na ũguo nĩguo twenda kũregana naguo niĩ hau ndingĩrega bwana Kihumo ugikorwo mundu umite Nyanza ni ureko nake mundu umite Murang'a agoka Kiambu na ni kwarutagira wira onake nĩ ikare kwao ona Murang'a nĩ mature kambuni ona mature kambuni ciao ona tiga Murang'a actually nie ndi wa biashara ward ndi wa Ruiru riu biashara ward mundu tore umite Gĩtothua ward atanaheo ngwambĩrĩra wa biashara niĩ nyambe njithire ni akwa njoke ngihe acio angĩ ona ko twĩrĩrwo tũrĩ othe nigetha rĩrĩ mathĩna mathire wici urona nginya Kiambu na kunywa njohi ni kwaga mawira na maga mawira na kaunti yao ihurite mawira na andu angĩ nĩ mateithĩka namo na mainũkagia mabilioni ma mbia kwao ndakwe muhano mwega na thirikari 6 billion ithiaga nja wa kaunti no Uhuru atumaga iteithie kaunti ya Kiambu hĩndĩ ĩrĩa warĩhwo mũcara ũcio ũkagũre nyeni na mboga na kabici na nguo kaunti-inĩ ĩngĩ ũteithagia mũndũ wa kũndũ kũu rĩu ũgũkora atĩrĩrĩ tarĩu andũ aingĩ na Nairobi mako maria Kahawa West ki hau marute wĩra Ruiru mathi magateithia Nairobi rĩu ũkora Sonko arogotaga kĩrĩa revenue nene mũno gũkĩra Kiambu no yumanie na andũ a Kiambu na tutigwĩtĩkĩra ũguo rĩngĩ ũkorwo tarĩu for example njikaraga Kiambu na ndutaga wĩra Nairobi rĩ so nĩ ndĩmbirwo gũthama Kiambu nĩgetha njoke njikare Nairobi nĩgetha rutĩre wĩra ũkuo tutirarora na mĩikarĩre na tutirarora kambuni na I mean kabira yaku turarora rĩrĩ ũkorwo wĩ mwenyeji wa kũndũ kũu kiugo mwenyeji tene tumurike ũhoro wĩgiĩ
mugithondeka thiini wa watho cio ringi no twambe tumurike na bwana Gesho nigetha tuke hariwe uhoro wigie thirikari cia county na uria ringi nginya gatiba itu ya bururi koretwe kiuga no korwo ugiikara handu oro hothe na no korwo ukirutira wira o handu oro hothe ni tondu wi wa bururi wa Kenya na mutongoria bururi ni akorirwa ikiuga nginya andu taru ya Africa ya irathiro no makorwo magiuka na marute wira hundu hothe mahikanie Rona tukorwo ringi tukigeria gucokia ringi ta ukabira uria wanakorwo kuo matuko mahetukite ona ndiona ukorwo imuru gukira ukabira ucio to niho uraigwa andu magethie makiuga ni mekweyaturira kabururi kao makauga ni mekweyaturira Kenya manyite mauga ni Kenya yao so riu tungithii uguo na njira iyo andu magathondeka makauga mekuruta na andu akwao tugukorwo tugithukia makiria ya uria kuhana na tungithii uguo tu Kiambu yugi uguo Nairobi yugi uguo Nyandarua yugi uguo Mombasa yugi uguo ukora ndu twanjia kuhurana sisi wenyewe kwa wenyewe so undu ucio ni wagirwo ni kurorwo na nikio ndiruga ndingire hindi ingi support 100% ni wagirwo ni kurorwo oko ni casual laborers ni maume Kiambu hau tutirareka no andu aya tingitikira casual labor uri urareho 4,000 ni wo kuheo wira no uri urareho 200 aume kundu kungi itaru mundu wa Kiambu ugikoo ni qualified ni wega athia karuta wira Mombasa hau ni wega nena qualification turenda for the first time gutwike andu a Kiambu ni mathia Nyandarua makandikwo makoya mbia kuu makarehe Kiambu Kiambu thina wayo ni riri bwana kihumo ni ati mbeca ni kuma ciumaga igathie nja wa county no gutiko na mbeca cingiraga ndio kana mugeretie kurora tatiriri no wega ni tondu inyuĩ riu ni inyuĩ mwihokeirwo ni andu a county ya Kiambu tondu wewe muheshimiwa na kuma hindi ya wathurirwo thiini wa biashara wone no ri watwikire muheshimiwa na riu ni ritwa ria gitio muno na andu acio marendo mariririe na ni ureka wega ni kumaririria no ni kuri andu a biashara ward ringi makoragwo thiini wa county ya Murang'a na makoragwo thiini wa county ya Nyeri andu acio nao Nyeri kungigwia na watho tocio matwike mundu ni akwirwo aume kuna atiganirie wira wake ni murata muku mahota mari othe wa mbere matigigatwo tondu tutiugite mundu athame kuri ari ona ithuĩ Kiambu gutire mundu tugite athame twenda wikare Kiambu no nafasi iria hihi waimwo nafasi to ni handikirwo mundu wa kuu Kiambu ri uthie wethe kundu kungi wira ukareha mbia Kiambu ti wira twahingiriria na ona acio Murang'a ni mai na 30% to ni watho ugite wandike 30% na dominant people uguo ni kuga atiriri 70% ni acio dominant tondu ri hindi ungiuga ati Uhuru ni araugire ni ahingura East Africa andu Tanzania riu moke mandikwo Ruiru mongererwo thina wa aria Ruiru matari mona wira ta riu ngwire muhano umwe na kambuni temwe etagwo Spinners ikoragwo Ruiru ni ya Mikondoro warugarugiri rwa Spinners ni micie hau na ndukuma me micie matire wira no ungirugarugiri kuihurite andu a Nyanza na Kisii kuu thiini no uyu wa hau ndarona wira ndikana iyo no yo njira ni mugeretie reke twambe tuthii hari bwana Gesho ni tondu watho ni mwega ni urangenia mwena wakwa to urakenia muikari wa biashara no mwena ungi ndirona ta kuri andu magukorwo makihutio mwishimi wa roiga atiriri ni okurutaga wira Nairobi ni wega no wega wakwa muno ni ngithie guikara Kiambu handu hakuruta wira Kiambu for example tareke juria kiuria mweshimiwa tarugo korwo ni nyendagia waru na nguragia waru Nyandarua Kiambu gutikuragia waru na ndenda kwendia waru yakwa Kiambu na ndenda kuhingura thoko ku Kiambu does it mean udioka gaika waru ciakwa hau Kiambu tondu nyumite Nyandarua na mundu wa Kiambu ni enda waru tariu thoko ira turaka gwakwa biashara ward ni ya 480 million na space ya kuheo wi muikari wa Ruiru no urutanie wira na mundu wa Ruiru umusupplyire we endie no tutingitikira we uke wihurie thoko ngima tomoka na marori agaita rori tuigana ona twa waru tukaihura thoko ngima na mundu ucio arara kahawa sukari ti biashara ward na drateithia na hindi ukanjwe kwirite thoko ne free uguo riu we ne guteithikaga ndurihaga revenue na ndandika andu aku gukite na andu aku na marori maku tutingitikira uguo na nyongerere horo ucio bwana kihumo to wira tu nginya tenda farafara igiakwo tari Ruiru biashara ward iyo fara ile turiheaga andu turiheaga priority mundu wa fara iyo oko ni mara mwira itu ukambuka he mundu wa hau gutire fata ni fara yanyu na no ogeraga icokera atwarwo Dandora kwa mzee tatika twamete murika kiveveri mutongoria niguo tuge kiveveri kwina kambuni ta 10 kana kivao iria gutari no gutire mundu onomwe wa kiveveri wina kambuni ko ni thina munene ni wao no ikaria kiveveri kana no amuki uyu ukire
ni ndirona thina munene wa ikaria kibeberi tondu gukorwo gutari kambuni kibeberi tari gutire niki gutire kambuni kibeberi no mundu wa Kiambu angiuga ni mundu wa Kiambu angiuga na kambuni yake oke na kibeberi mundu angiuga ni wa Kiambu ni oka na kambuni yake kibeberi no kiacetere na bwana ni agiru ni ku appreciate na kubatithio na anyitwo wega oke ahingure kambuni yake kuu na wona ahingura kambuni yake kuu ri for example ni iria aroka ku park to ni reo kire kibeberi tutiri na mundu ono omwe thiini wa kibeberi uyu horo wa kupakiria mundu ucio ndekupakiria tondu gutiri na mundu wa kibeberi ithe ndeguthii oke na expert wake kuma Kiambu oke aturaini mundu wa kibeberi nigetha rucio rungi nake mundu ucio ne ki one wira okone ndu rokos ni mandikwo aria kibeberi ni moke manyitage munyore magikiraga iria ni moke manyite kinyamu gya gwikira iria magikiraga no nake mundu expert ri reke aume handu hangi nigetha kambuni yake kure so the same case applies na Kiambu murere mutiratigithukania hena andu maita meri hena muonjoria ni ureta investor tutirari horo wa investors investors sidona ne kurehe tumarehe aigi piu maige makabu no ndagoke na andu ake no ndagoke na andu kiu nikio kiugo na nigoda nitamze expert mathigi ya Kiambu mathomete muno for your information Kiambu twina Kenyatta University Mount Kenya University Kirire University na ingi nyingi iroka uguo twina andu akuigana mutiakona thina na Kiambu county ina andu mathomete piu inaguo taru gatiriri taru Kenyatta University mugiuga gutiri mundu gyo kuruta wira kuwe vice chancellor tiga akorwo umite Kiambu na gutiriri na gukugikate uguo tutingiuga gutikage mundu ungi no turagwa 70% makoroni ya Kiambu which we have na kitombe tumurike uhoro wigie urutithia wa wira wa watho uyu riu tombe tumurike uhoro wigie ihinda riria ni kwiri na ihinda riria rigitwo ria kurutithia watho uyu wira kana ni wahitukio muthenya ta wa rucio ni governor wa Ititu ati January 1 watho uyu wambire ukorwo kiruta wira kana ni mukorwo mukihe andu aria mena kambuni kahinda kaigana na nigetha makome kibanga tutingikuhe mathaa ma gwibanga gutikindu gitagwo gwibanga acio wina we ni ucomply na watho tono na license tirakwira weterere tugakuhe niguo tukuhe license ya kurutagira mwaka ucio abo comply na uria turenda ni tondu mundu atwana na the government of the day yes hata kuo heo time heo reke ndimuria practical question yes tukiinekere njira atiriri taru for example gwe kambuni thorekaga cuma ruiru na experts ayo maumaga India Kiambu gutiri na expert ono mwaka machine icio cia guthoreka cuma umuthe ni wera ahinde acio mehere mathie rucio mundu ucio nenda guthoreka cuma ni murenda gwaka bara mugaka naki thiini wa kambuni o tonde mioini ya gwakwa wodi etagwo Devic andu aria ma expert ni andu ta 10 ni andu 10 tu aya giothe ni amoko na tutirakuria cio 10 turoria aya a moko to makome andu 3000 thiini wa andu 3000 nie DMCA no nginya ko unyandikire andu 100 thiini wa Devic thegio tutikota guthina na mbere no nginya tuhutie maundu megi bururi no turicoka mwecimu nigetha tumenye ratho gukorwo githie na mbere na ndenda bona ngesho utuhutirie kio ukia muthia ukimurika uria maundu maikarite thiini wa bururi kuma gwithithio kwa mutongoria wa bururi na ndi wina ndagika imwe tu kuma gwithithio kwa mugathe president witu bururi ni utukite at least stable andu ni marahota kuruta tuwira ona andu ni marahota ku move tiga heha kairia kamwe na ni gwenda nginya MP wakwa Karore thiini wa Dandora phase 4 andu aikari a phase 4 aigi amwe ari ashirika kwa kanitha ni maraigatirwo nginya kuria maikaraga nyumba ciao na maraigatwo ni njaru iria ciku mundu agokana ni neighbor waku agakwira ume no thie amwe maratunyo nginya indo nginya broti ciao iratuika occupied so handu ho ni agirwo thirikari irore na ihenya tura kungihoteka nigetha andu aya aitu macokio micini yao so ni ndona ni guthieta wega na bururi ni mwega na ni turahoya nginya president ona constituted cabinet yake ni tura expect ni egutwikira andu mekuhota ku deliver thegio yes no gamuno makiria kiugo kia muthia mweshimi wa neto mwiso ni gucokeria Kameme TV gatho ni ndo ihinda riu na iroreri aitu thii na mbere na gutweroragira ni tondu maundu maria twaragia ni maundu mangituteithia na ngicokeria andu a biashara wodi gatho twi hamwe muno wira no turaruta mwana mugie na thiguku njega na Christmas njega na mwaka mweru wina irathimo wa 2018 asante gatho cia mwanya tondu mahinda manyu muriro Kameme TV tugotago tugithina na mbere na ndereti no ni tungia hinya cia Kiambu ni tondu twina muhuri mucarica hano no turi mwita ringi nigetha tuke twaririe maundu matiganite maria marakuhutia we witawanjiku wa haria wikaraga na to Kiambu peke yake tukorwo tukihungura thiini wa county ciothe nigetha tumurike uhoro wigie mirutire ya wira ya thirikari cia county jitagwo Maina Kiumo thutha uyu ndugabece mitambo
nä amå tå korwo tå kä aria ciägiä å tongoria wa bå rå ri nä thä-inä wa nditimå rano atongoria marekä te gå korwo makä kinya å guo ndå getä kä re gå korwo å kä bacia mä tambo oro na hanini nginya må thenya å ngä niä no njugire nginya kå rathima cimä no ngå gwä tä ra nä getha tå na mbere na kwaria ciägiä å tongoria wa bå rå ri thutha å yå tå korwo tå kä nyitanä thä-inä wa tabarĩra ya nditimå rano. Thank you mheshimiwa. Thank you muno. Asante sana. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you.